Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyuirwo ni maruo wina mulengoro ino Talena thayo mushayo nijayaga maithori njitaga muriri wa ngoro ino niehererie maruo Elishadai ruo Ebeneza rutorora ruothe okera ngoro ino ruongoro agethie kigongo naine ena ruo rwa ngoro ukimotirira gethithi kimwehereria ruo Jehovah no hota yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie monene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera kiwo kiroiga
gutire muti wa mbara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana burui mbara ndoira mbare. Mauni makofi madu moka kigoco kweli. Bwana asifiwe. Mauni makofi madu moka kugoca Mwathani. Moko mwaka ni marwaru. Ai, tareke tuigue. Shagiria Yesu. Bwana asifiwe. Ndio tuiguithanirio undu umwe. Muthenya wa umuthi. Thiini wa Njatha-ini. Theophilus Church. Turarugira Ngai iruga ria kumutithia na kumwambararia na mioyo ino itu. Haleluya. Niwihariirie. Niwihariirie. Nigwenda tunyite mutungatiri ugeni nigetha undu wothe wambagia na ki na mahoya githe tiguo na ithuĩ tutiĩkaga maũndũ na mwĩrĩ twĩkaga ũrĩa Ngai aratuteithia. So karibu sana mchungaji. God bless you. Hallelujah. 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 Kaitokire na iguru twetie rutha. Tondu rutha rwitũ rumaga matu-inĩ. Iguru ritangĩathana tutiri undu tungihota. Twambararie moko maitũ na iguru. Twĩtĩkie twetie rutha. Na arĩa menja no maingĩre tukorwo twĩkarĩko kamwe. Tweta na iguru kũrĩ we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩna wĩtĩkio twĩ ngoro ĩmwe twĩkĩrĩgĩrĩro-inĩ kĩmwe. Twambararĩtie moko maitũ na iguru, athuri na atumia, ona anake na airĩtu na ciana iria igĩ ikaro gĩkĩ. Tũgĩtĩkia we Ngai Ithe nĩwe wĩ hamwe na ithuĩ. Tũgĩtĩkia hinya waku wĩ hamwe na ithuĩ. Tũgĩtĩkia wega waku wĩ hamwe na ithuĩ. Tũgĩtĩkia ũhoti waku wĩ hamwe na ithuĩ. Tũgĩtĩkia wĩhokeku waku wĩ hamwe na ithuĩ. Tũgĩtĩkia Ngai nĩ ũgũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Igũrũ rĩa andũ arĩa othe mohetwo mohorwo nĩ rwĩmbo rũrũ. Nĩ tũĩ rwĩmbo rwambagia kuma na igũrũ. Rũgoco rũkaima matu-inĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri na gĩa ũthamaki. Ũroetĩkĩra rũgoco rũrũ mũthamaki. Ũronyitithania karakara citũ na rũgoco rwa matu-inĩ. Tũroetĩkĩrĩka mbere-inĩ yaku Mwathani. Twahoya rũtha twĩ mbere-inĩ yaku. Kwambĩrĩria mũthamaki ũrĩ tha. Kĩambĩrĩria nĩwe, gĩtagatĩ nĩwe, ona kĩrĩkĩro nĩwe mũthamaki. Nĩtũĩ rwĩmbo nĩruohoraga mũthamaki wa Isiraeli. Nĩtũĩ rwĩmbo nĩrũinagwo na rũkainĩka. Ona hĩndĩ ĩrĩa Ngai watũkĩria ikĩro-inĩ iria tũreciragia ndũgũtũkĩria. Nĩtũronire Miriamu akĩoya ndarama na tũrona ciana cia Isiraeli igĩkũgoca mũthamaki wa thamaki. Na kĩambĩrĩria 15 ĩrainĩka mũthamaki wa thamaki. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Ona ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno mũthamaki wa thamaki. Tũragwĩtĩkia nĩ tondũ wĩ Ngai na wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Hinya waku Mwathani nĩ twaũkaribisha. Ũhoti waku nĩ twaũkaribisha. Thayũ waku nĩ twaũkaribisha. Ona ũhotani waku nĩ twaũkaribisha. Twakũnengereria Baba maũndũ mothe kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ kwambĩrĩria gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro. Atungatĩri aku Ngai arĩa mekũingĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Reke maigue presence yaku Mwathani. Na motungata mao magarũrwo nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Motungata mao mongererwo hinya nĩ tondũ wa ũtungata waku. Ũmakĩrie gĩkĩro kĩu kĩngĩ nĩ tondũ wa ũtungata waku. Na ũmambararia moko mao na igũrũ. Andũ arĩa mararĩithia mahotanĩrwo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Thondeka mĩmero itũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tondũ ithuĩ tũtingĩhota gũkũgoca. Maandĩko manjĩraga wega tũkũgoce. Ithe witũ wa matu-inĩ hĩndĩ no tũhete mĩhũmũ. Na nĩ tũĩ gũkũgoca no njĩra ĩmwe ya gũgũthathaiya. Tũnyihĩte mũno twĩ mbere-inĩ yaku. Twĩtĩkĩtie Ngai nĩ ũgũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ.
aria mohetwo korokoro marohingũrĩrwo kũhĩtũkĩra kĩgoco gĩkĩ, aria othe marerorera na aria maraigua na aria marĩ kuo, presence yaku ĩromahota thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Twahoya rotha twĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki wa thamaki, tũgĩtĩkia nĩwe ũgũthamaka ihinda rĩrĩa mathaa maya. Tũthamakiire kuma rũcinĩ na igongona-inĩ citũ guothe kũndũ cirĩ Mwathani, na ithaa rĩrĩ nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ Mwathani. Tũragwĩtĩkia atĩ nĩwe Ngai na nĩwe ũrathamaka. Tũtitũragio nĩ maũndũ arĩa tuonaga na maitho, arĩa athingu matũũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai, arĩa arũaru rĩu nĩ moige, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, arĩa marũndĩtwo moige, arĩa methĩna ta marũgaine, tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Ũcariũkĩrire toma, ũkautĩire maciakwa, ũkena nĩ arĩa metĩkagia, ũna matonete, arĩa arũaru rĩu nĩ moige, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, arĩa marũndĩtwo moige, arĩa methĩna ta marũgaime, tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Arĩa arũaru rĩu nĩ moige, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, arĩa marũndĩtwo moige, arĩa methĩna ta marũgaime, tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, arĩa athingu matũũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai, arĩa arũaru rĩu nĩ moige, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, arĩa marũndĩtwo moige, arĩa methĩna ta marũgaime, tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Tumũra kanua gaku, ĩra Ngai akorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Ĩtia ũthamaki wa Ngai ũthamake ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ. Thaitha Ngai nĩgetha ĩtĩkĩre gũthamaka nĩ tondũ nĩwe ũrathamaka. Ũthamaki wake nĩguo wĩ wĩra-inĩ. Tumũra kanua gaku ũmwĩtie hinya, tumũra kanua gaku ũmũthaithe, tumũra kanua gaku presence yake ĩkorwo ĩ hamwe na ithuĩ. Twatĩa rĩĩtwa rĩaku we kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Twambararia rĩĩtwa rĩaku we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũkaiyũrwo nĩ tugi. Tũgĩtĩkia mũthamaki wa thamaki atĩ we nĩwe ũrathamaka ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno. Tũgĩtĩkia atĩ igũrũ nĩrĩgũkorwo rĩrĩ hamwe na ithuĩ ihinda rĩrĩ rĩa mĩarahũko. Tũgĩtĩkia magegania maku nĩ mekuoneka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Tũgĩtĩkia wega waku nĩ ũgũtũigana mũthamaki wa Isiraeli. Tũgĩtĩkia hinya waku nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ ihinda rĩrĩ na ndagĩka ĩno. Tũgĩtĩkia ũtugi waku nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mũthamaki. Nĩ tondũ maandĩko nĩ maranjĩra wega atĩ ũtugi waku wa rĩngĩ na rĩngĩ nĩguo ũtũũragia kũrĩ andũ aku. Aba mũthingu we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũkaiyũrwo nĩ tugi mũthamaki. Twatega mĩĩrĩ itũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Jehova Ngai nĩgetha ũmĩhũthĩre ũrĩa ũkwenda mũthamaki. Igũrũ rĩa gũkũgoca, igũrũ rĩa gũgwĩta, igũrũ rĩa gũkwambararia, igũrũ rĩa gũgũthathaiya kĩgongona kĩa matu-inĩ, igũrũ rĩa gũgwĩta nĩgetha ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, igũrũ rĩa kwarũrũkia hinya waku ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, igũrũ rĩa maũndũ mothe mũthamaki wa thamaki. Tũkiuga kĩambĩrĩria nĩwe mũthamaki, gĩtagatĩ nĩwe Mũrungu mũnene, kĩrĩkĩro nĩwe kĩgongona kĩa matu-inĩ, na rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria twĩ nawe no tũrĩgoca rĩĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, kũhĩtũkĩra rũgoco rũrũ mũthamaki wa Isiraeli, arĩa arũaru
maronio aria theni marotokio aria marodetwo moige ni ahotani ni tondu ni warathamaka na gwathamaki waku muthamaki wa Israeli nduwakanagireria na kihana maithori uthamaki waku Mũrungu mwene hinya wothe ni uthamaki wa gutura uthamaki wa tene na tene nikio twahoya tunyihite mbere-ini yaku muthenya wa umuthi twetekanĩirie hamwe na athuri na atumia na anake na airĩtu atĩ wĩ hamwe na ithuĩ ona rĩu wĩ hamwe na ithuĩ nĩ ũgũtwarana na ithuĩ ona nĩ ũkũrĩkanĩria na ithuĩ ũtungata wothe ũgũthiĩ na mbere mũthamaki wa thamaki twaũneana moko-inĩ maku twaũhotha moko-inĩ maku twahotha ũtungata ũyũ igũrũ-inĩ rĩaku mũthamaki nĩgetha wĩtĩkĩrie igũrũ rĩharũrũke tũine hamwe na igũrũ tũgoce hamwe na igũrũ tũgũthathaiya hamwe na igũrũ tũkwende hamwe na igũrũ tũkwambararia hamwe na igũrũ tondũ nĩ warathamaka. Yesu nĩ ararĩirie arutwo ake rĩrĩa maramwĩrire matiũĩ kũhoya nake nĩ aramerire ũrĩa mariugaga na aramahe mahoya thĩinĩ wa Mariko na thĩinĩ wa Mathayo 6 aramerire maugage ũũ ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo uthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo uthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo uthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen amen amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Hallelujah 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 praise God hallelujah praise God hallelujah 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 praise God hallelujah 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 praise God. Karibuni sana itũra rĩa Njatha-inĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai witũ na gũkũ nĩ kwa baba witũ kuoguo wĩigue wĩ harĩa wagĩrĩire ũngĩkorwo wĩ mũtungatĩri karibu sana haha mbere wĩigue wĩ kwa baba wanyu atungatĩri othe arĩa makinyĩte karibuni sana tũgĩthiĩ na mbere Ngai amwĩke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Karibu Pastor Irũngũ. Wow, mwathani agocwo he kamũikara thĩ hai katwariganĩrwo nĩkĩ tũreka rũgamai na igũrũ mwathani agocwo rũgama na igũrũ wĩnogore na wĩra mwega kwa space tang'ara ũcio mũriganĩtie mwĩre akorwo wĩ mũtungatĩri no hunjagia Ngai ũrĩa wa ma niwe werwo nĩ pastor wa kĩgongona gĩkĩ ũthiĩ harĩa mbere na niwe twetereire niwe ũgirĩtie twambie mwathani agocwo kau gakoe kamweke kaheanagwo no ti kũingĩ. Bwana Yesu asifiwe. Na kũgĩkorwo gũtikĩrĩ niĩ no ngũiganĩra twĩna pastor wakwa haha nĩ tondũ wa mwathani
Ngai witũ amwende na mwĩke wega. Bwana nĩagocwo. Rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ, tũrutĩre Ngai igongona rĩrĩa rĩtũrehire gĩikaro-inĩ gĩkĩ, tũinĩre Ngai nyĩmbo cia kũmwambararia nĩgetha onake akene mũciĩ wa matu-inĩ, namo maũndũ maitũ mathiĩ makĩgacagĩra. Mwĩbangangei ndungatai. Haleluya. Tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa maitho marĩa thingu matũraga nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai. Arĩa rĩu nĩ moige, arĩa thĩni rĩu nĩ moige, arĩa marĩtwo moige, arĩa marĩra ta marũaime. Elitbora toradani, etibora toyado, wete tepiautora.
Mwathani arogocwo. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Mutikanoge he kaundu karabatara gwikwo ni technician haria na niko karathondekwo ni undu wa mitambo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ira ucio ngi ngeithirio ucio ngi umwire ndukahorie mwaki. Ngeithirio ucio ngi umwire ndukahorie mwaki. Mwire ni hingo wakia mwaki. Wakihoria mwaki wakio nu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tarugama ko nduri munogu. Ngoni uria tugwika. Mwathani arogocwo. Rugama tu akorwo nduri munogu ngoni uria tugwika. Ngai arogocwo. Bwana asifiwe. Onawe uratwirorera. Kindu kiria gwika. Mwathani arogocwo. Hinya hau hetagwo share. Ushare tukinyire andu aingi thiini wa ugocio uyu. Mwathani arogocwo. Tare twekei uguo. Mwathani arogocwo. Na ndukaringe ucio ungi ndukae kuigua ngundiku. Mwathani arogocwo. Twekei uguo. O tugithondekagirwo. Mwathani arogocwo. Twekei uguo. Ira ucio ungi he riu space. Ira ucio ungi he space. Ira ucio ungi he space. He space. Mwire he space. He space. Mwire tu he space. He space. Ndirakiona mundu tarera uri ungi. Mwathani arogocwo. Rugama umwire he space. Ucoke othengathengie gati kau ni hingo twaingira riu kigoco-ini. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Anjirai ameni angiko muri ahonoku. Mwathani arogocwo. Ira ucio ungi he space. He space. Onjetereire tuwirwo. Mwathani arogocwo. Mwire he space. Mwathani arogocwo. Ndimwiraga ugoci tutikainage taro rwimbo rwa mutugo. Mwathani arogocwo. Ni tondu rwimbo ni rwohoraga. Mwathani arogocwo. Ni tondu muini wa rwimbo arainire arauga atiriri, rwimbo ni kihoti ungikiruina wega utari na itheru no rukiringake. Ati rwimbo ni ki? Mwathani arogocwo. Ati rwimbo ni ki? Na wakeina wikarite thi. Mwathani arogocwo. Ucio ungi araina enyitaniirie uguo no turaina. Mwathani arogocwo. Ati ungikiroina wega. Mwathani arogocwo. No ruringa ki? Na nuona mundu ucio mwenake hau uguo. Mwathani arogocwo. O uguo mwendete umugeithie na ngeithi cia wendo uguo umwire atiriri tutie haha ni kigongona. Uguo kiria utabatie gwikira wi thiini wa kigongona ri ndukireke tuige thi. Mwathani arogocwo. Uria utabatie gwika wi thiini wa kigongona ri ndukireke tuige gwika. Mwathani arogocwo. We wi hau uguo niwe ndirariria. Mwathani arogocwo. We wikite undu uria utabatie gukorwo wi thiini wa kigongona wikite. Mwathani arogocwo. Niwe ndirera. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Ucio niwe ndirera. Mwathani arogocwo. Tarora ucio ungi kuma haha umutwe nginya haha. Mwathani arogocwo. Ukimugeithagia cia Mwathani uguo na ni ndirona andu aria matarageithania na acio matarageithania nio ndirera meke uguo ndiramera. Ticha Dani hau uguo no cio wi hau mbere yaku ndirona kamutaranyita umugeithie no mwire atiriri mwarimu Danson Bogo. Mwathani arogocwo. Ucio wi thutha waku ta murore kuma haha o our brother roranai kuma haha o umwire ohana Ngai ta mwire ohana Ngai mwire ohana Ngai. Mwathani arogocwo. Mwire ohana Ngai mwire oragocithia ithe witu. We wina gakobia riu ndukirute. Mwathani arogocwo. Nigetha tukihanane. Mwathani arogocwo. Nigetha tuhote kuinira Ngai ithe witu. Nigetha tukirwo kana riu tuthie na mbere ni tondu ndama ni hingo twanjiriria. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Twiragwo ro mundu atahirire gatete gake. Mwathani arogocwo. Ndukae gutahirira basket. Mwathani arogocwo tondu ndingikuwa mai. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. O mundu atahirira gatete gake we wega. Mundu atahirira gatete gake we wega. Mwathani arogocwo. Amen. Undu ucio ndireciria riu maundu ni magiriru. Mwathani arogocwo. We wi hau mwiroreri thie na mbere na gucea tukinyire andu aingi o ta uria kwahoteka. Mwathani arogocwo. Tukinyire andu makiri maingi. Mwathani arogocwo. No goci-ini uyu Ngai amurathime. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Amen. Ira ingoma ni muhote.
mane muhote shaitani ni muho na ni tondu wa undu ucio ithuĩ tũtiaheirwo itharaita rĩmwe rĩngenagia mũno no ntarĩ na namba ya thimũ ndĩmũhe ti yakwa ya gwĩtana kũrĩa nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ twĩtanaga nakũ ndĩrenda twĩke ũndũ ũcio kwa ndagĩka cigana ũna o technician maithiaga na mbere nĩgetha tuthiĩ na mbere na gũthaitha Ngai athiĩ na mbere na gũkorwo arĩ kĩ arĩ mwena witũ githĩ tiguo koguo reke twĩtĩke gũthiĩ na mbere na mathaithana na Ngai witũ nĩ egũtũiguĩra tha hau ũrĩ tumũra kanua gaku wĩra Ngai nĩ wega cokeria Ngai ngatho nĩ gũkũhe kamweke gũkorwo handũ haha cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wahĩtũka cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũguo arathiĩ na mbere na gũtwĩka cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa arathiĩ na mbere na gũtũtuga naguo tondũ ithuĩ tũtihotetwo na tũtirahotwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twĩ haha kuga Ngai ekuonania tũra na nĩ egũtũra tene na tene Ngai ũrĩa twambararagia ti Ngai wa kũmbwo ti Ngai wa gũcongwo ti Ngai wa kũhananio na Ngai ĩngĩ yothe mũhuro wa riũa no nĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩkĩo twĩ haha tũkĩgoca rĩĩtwa rĩake nĩkĩo twĩ nyũmba-inĩ ĩno ya Baba tondũ ithuĩ nĩ tũmũĩ hinya wake ũrĩa ũtariĩ mawĩko marĩa angĩka mũthenya wa ũmũthĩ makuohora andũ ake kuma ũkombo-inĩ kũgerera rwĩmbo ũndũ ũcio nĩkĩo tũrĩ haha nĩ ndĩrakũringĩrĩria mwarĩ na mũrũ wa ithe witũ ĩtĩkĩra gũtumũra kanua gaku ĩtĩkĩra gũtumũra kanua gaku ũhingũrĩre kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Abba Father, we worship you. Abba Father, we praise thy name. We mũtheru we mwĩhokeku kĩgongona gĩtheru we mũnene we mũtugi we wĩiyũrĩtwo nĩ tha we ũtũũraga na tene na tene mũthamaki wa thamaki Ngai wa Iburahĩmu Isaka na Jakubu we Ngai wa irĩma-inĩ nĩwe tũrambararia mĩaraho ĩno nĩwe tũrathathaiya gĩkĩro gĩkĩ Jehova nĩwe tũragoca mũtũũra muoyo tondũ twĩ ciũmbe ciaku Ngai iria ũrombire na ũndũ wa moko maku ũratũmba ũndũ wa gũgũkenagia na ithuĩ tũthurĩte gũgũkenia mũthenya wa ũmũthĩ tũthurĩte gũkũgoca mũthenya wa ũmũthĩ ũndũ ũcio Ngai wakwa mwathani wakwa ĩtonye thĩinĩ witũ Baba ĩtonye thĩinĩ witũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twahungura rĩera-inĩ rĩrĩ twahungura rĩera-inĩ rĩrĩ twahungura rĩera-inĩ rĩrĩ twahungura rĩera-inĩ rĩrĩ na hinya wa thakame ya Jesũ Kristo na hinya wa thakame ya Gatũrũme twatuanga mĩnyororo yothe ĩgagĩkĩtwo kuo nĩ arĩa marĩ ũũru nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũrothamaka kĩgongona gĩtheru ũrothamaka mũthamaki wa thamaki ũrwetĩkĩria hinya waku Ngai ũthondeke njĩra mũthamaki mwega rĩera-inĩ rĩrĩ Jehova nĩgetha ũtungata waku wothe nĩgetha wĩra waku ũhũthe mũthamaki wa thamaki nĩgetha wendi waku ũkinyanĩre we Ngai wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ gũtiramakania Saitani ehĩtĩte atĩa gũtiramakania Saitani atuĩte matua marĩkũ gũtiramakania Saitani aharĩrĩirie kĩ no nĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kwĩna hinya wa gũtooria in the name of Jesus kwĩna hinya rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ kwĩna hinya rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ wa gũtuaga na ũtuaga gũtuaga mĩnyororo wĩna hinya rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ kwĩna hinya
kuohora kigoco kia muthenya wa umuthi. Kwina hinya wa kuohora andu a Ngai muthenya wa umuthi. Kwina hinya wa kuhonia andu a Ngai muthenya wa umuthi. Kwina hinya wa kuonekana thiini wa nyumba ya Ngai muthenya wa umuthi. Kwina hinya wa gutoria kirindi kia Ngai muthenya wa umuthi. Kwina hinya wa gutoria meri ino thiini wa roho, thiini wa ritwa ria Jesu, ni tondu Ngai witu ni worathamaka na ndugayana gogoci waku na mundu. Wi mutheru Ngai, wi mutheru Jesu witu, wi mutheru Baba, wi mutheru Abba Father, wi mutheru Adonai, wi mutheru Adonai, wi mutheru Jehova Nisi, wi mutheru federa itu ya hotani, wi mutheru wi oturite tene na tene, wi mutheru kigogona kiama, wi mutheru Jehova Ngai wa matuine, wi mutheru wi orari kuo hindi ya Musa makiringa iria-ini itune, wi mutheru wi orari na Miriamu akihuraga tarama gukugoca, wi mutheru wi oratongoririe ita ria Jehoshafatu rigikugoca, wi mutheru wi oratongoririe ita ria Joshua rigithiururuka Jeriko, muthamaki wa thamaki we mutheru ona igwe niguo twandikirea twatumura tonua twito twe thiini wa nyumba yaku kuga we mutheru, kuga niwe Ngai, kuga niwe Baba, Ngai muthemba uria mwega. Wi mutheru, tumura kanua gaku iri Ngai ni mutheru. Tumura kanua gaku uri ukotithio ni Ngai umwambararie. Tumura kanua gaku utogerie ritwa ria Baba. Tumuria kanua gaku, tumura kanua gaku ugoce Ngai na undu wa kumwira ciugo cia kumukenia. Kuona maritwa maria mothe mathaka muuro wa riua ni make, maritwa maria mothe matandagwo thiini wa thi no mathaka ni ma Ngai witu, ni ma Ngai witu. Erohimu Jehova you are, Adonai Abba Father, our Redeemer, King of glory Jehovah you are. We worship you Baba, we worship you our Redeemer. Tunakuabudu, tunakupa sifa, mfalme wa amani. Twatumurane mecito mwathani guthathaia na kunenehia ritwa riaku, tukiuga ni wagiriire ithe wa mwathani witu Jesu Kristo, tukiuga handu haha ni haku Baba, tukiuga handu haha niwe twamuriire, tukiuga handu haha niwe tukire gukenia, tukiuga handu haha niwe tukire kuinira, tukiuga handu haha niwe tukire kuhaririria iruga, nikio turakwenyihiria tugakwira uthamake thiini wa ngoro citu, thiini wa mĩĩrĩ ĩno itũ Baba, meciria maitũ na ngoro citu niwe twĩhokeire Ngai. Ithe witũ thiĩ na mbere na gũthamaka, nĩtuonete ũgĩthamaka Ngai, nĩtuonete ũkĩrũa mbara rĩera-inĩ, ona rĩu nĩtũĩ no ũrathiĩ na mbere na kũrũa iria irathiĩ na mbere na kũhandwo, tondu uratwirire na undu wa kiugo giaku ati Saitani ndari arekereria tuthii uguo ataumagaranitie na ithuĩ, no nĩtwĩtĩkĩtie ũndũ ũmwe ati tukugera iria-inĩ tumĩre, no nake gũthirĩra iria-inĩ, tondu Ngai witũ wĩna hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tũtigũthirĩra iria-inĩ, no Saitani na mbũtũ ciake kũu nĩkuo megũtigwo, kũu nĩkuo kwao irima-inĩ rĩtarĩ gĩturi. Na ithuĩ tumĩre na rwĩmbo rwa ũgooci, tumĩre na rwĩmbo rwa ũgooci tũgĩkwambararia mũthamaki wa thayũ, kĩhumo gĩa thabe ũtũrĩte tene na tene. Jehova Jire, Mungu wa Israeli, ni wewe tunainua, ni wewe tunaabudu, ni wewe tunatukuza, ni wewe tunainulia mikono yetu, ni wewe tunainulia mikono yetu. Kila mtu asimame na miguu yake, kila mtu asimame na miguu yake, kila mtu asimame na miguu yake kama haumwi na mahali, kila mtu asimame na miguu yake kama si kiwete, kila mtu asimame na miguu yake kama ni mzima wa afya, kila mtu asimame na miguu yake. Kama uko mahali hapa na unanisikia, simama na miguu yako kama huko kinyume na sisi.
Kama hauko kinyume na sisi, nasema simama na miguu yako. Na kama uko kinyume na sisi, tunakuitishia neema ya Bwana ikakutawale, ikakutoshe, ikakugeuze, ikakufanya mmoja wa hii mkutano, katika jina la Yesu Kristo. Sisi hatukuumbwa kulaani, bali tuliumbwa kubariki. Tunakuitishia neema ya Baba, tunakuitishia neema ya Baba ikakusimamishe ukuwa ushuhuda wa siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Inua mkono wako moja juu, mkono wako wa kuume inua juu, mkono wako wa kuume inua juu, inua mkono wako wa kuume juu, inua mkono wako wa kuume juu, inua mkono wako wa kuume juu. Sikiza moyo wako, sikiza moyo wako na mawazo yako, sikiza moyo wako na mawazo yako, sikiza moyo wako na mawazo yako. Jiulize ni nini ulikuja kufanya, jiulize ni nini ulikuja kufanya, jiulize ni nini ulikuja kufanya. Ndiposa ujue ni kwa nini uko hapa, ndiposa ujue ni kwa nini uko hapa. Mungu wa Israeli amenena nasi siku ya leo kupitia viumbe tofauti kutoka asubuhi, lakini nataka saa hii ujiulize swali, uko hapa kwa nini? Inua mkono wako wa kuume juu. Kimya dakika 5 tu, sekunde 5 tosha. Tunyamazishe machini tu tafadhali. Sikiza moyo wako. Huwezi danganya moyo wako. Kama ulikuja kusifu Bwana, unajua nataka ujipeleke mbele za Bwana. Mwambie unataka kumtolea dhabihu itakayosimama kukutetea siku ya leo. Sikiza moyo wako. Anza kunena na moyo wako, ukimwongelesha baba yako. Hapa si kwa yoyote, bali hapa ni kwa yoyote. Hapa si kwa yoyote, bali ni kwa yoyote. Ukinyenyekea mbele za Bwana atakutumia. Ukinyenyekea mbele za Bwana atakutumia. Ukinyenyekea mbele za Bwana atakutumia. Baba ũndeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩna gĩtũmi tondũ hatirarĩ hahũthũ gũkinya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndeire haha nĩgetha ngũteithie. Ngai wakwa, kanua gakwa wahe mĩhũmũ nĩgetha ngwambararie nako. Jehova, ngwenda tu gũkũrugĩra iruga rĩrĩa rĩgũgũkenia. Ngwenda tu gũkorwo gĩtũmi-inĩ gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwenda gũkinyanĩria wĩra ũrĩa ũnjĩtĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ ũcio ndũkareke Saitani oe kamweke thĩinĩ wakwa. Ũndũ ũcio ndũkareke Saitani aingĩrĩre ũndũ ona ũmwe wa kũrehe mĩnoga thĩinĩ wakwa. Ndũkareke Saitani arehe ũndũ ona ũmwe Mwathani ũngĩtũma tũraihanĩrĩrie nawe gatũrũme. Worship you. We bow before you, Jehovah. We worship you. There's none other like you, Jehovah, King of glory. There is no other God like you, Jehovah. Ninakuabudu na kupa moyo wangu Bwana. Ingia ndani ya moyo wangu Bwana. Ingia ndani ya moyo wangu Jehova. Na kufungulia moyo wangu Jehova. Na kufungulia moyo wangu tawale. Na kufungulia moyo wangu tawale. Na kufungulia moyo wangu tawale. Na kupa mwili wangu Jehova kama dhabihu Jehova. Nitakapokurukia Jehova Mungu wa Israeli, wacha nikapaswe Baba
baba yangu na wewe, wacha nikatiwe nguvu na wewe, wacha nikakubalike Jehova mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Uliniumba nikuabudu mfalme mwema, uliniumba nikutukuza Jehova, uliniumba nikusifu Jehova, maana wewe ni Mungu wa walio hai. Siku ya leo umeniacha nikawa hai Jehova, ndiposa nikutolee dhabihu, ndiposa nikutolee dhabihu iliyo hai Jehova. Nisaidie baba yangu, nisaidie Mungu wangu, nisaidie mfalme mkuu, nisaidie ewe Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tegemeo langu katika ibada hii Jehova ni wewe mfalme wa wafalme, tegemeo langu mwokozi wangu ni wewe Jehova Mungu wangu. Usiniache nikaangamia, usiniache nikaangaika, usiniache nikaghadhabika Jehova, bali nishike mkono Jehova, twende na wewe katika hii safari, twende na wewe Jehova mpaka mwisho wangu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwema na mwaminifu. Ngai wakwa na mwathani muira wakwa, cũthĩrĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yaku, thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa, thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa. Ngai wakwa na mwathani muira wa ma, thikĩrĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yaku, thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa, thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa. Tondũ ndũranyoniĩ rwerũ-inĩ, gĩtũũro kĩayo kĩamwe na thũ ciayo, ndĩrĩkenagĩra muoyo wayo, ndĩrĩkenagĩra muoyo wayo. Na Hosana nĩguo tũkamũkumagia, tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio, tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio. Tondũ gũkũ thĩ ndũraya na thũ ciakwa, njĩra ciakwa ithũki no iratũ, na niĩ njugĩte igũrũ nũgũkinya, na niĩ njugĩte igũrũ nũgũkinya. Haleluya, nĩguo tũkamũgocaga, na Hosana nĩguo tũkamũkumagia, tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio, tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio. Haleluya, nĩguo tũkamũgocaga, niĩ na Hosana nĩguo tũkamũkumagia, tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio, tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio. Bwana asifiwe, mwathani agocwo. Ndĩrenda gwĩtĩkia mũndũ wothe nĩ amenya kĩrĩa kĩmũrehire haha mũthenya ũmũthĩ. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na akorwo ndũrĩ ũramenya wĩme ũmenye, mwathani agocwo. Koguo nĩ ihinda rĩa mũndũ wothe tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa tũrehire mbere ya Ngai. Ngwĩciria technician rĩu ĩ sawa, nĩgetha tũkinyanĩrie wĩra Ngai atwĩkire atĩa, atwĩtĩire githĩ tiguo. Na ngwĩrire atĩrĩrĩ, rĩu ĩ free kũrikania gĩtĩ, to nginya tũke ithuothe haha, tondũ kwĩna ũrugarĩ. Nĩ ndĩrenda kũmenya ũguo, na ũrĩa hakuhĩ na ndirisha no ũhingũre acio me kũu, tiga ici haha mbere nĩ ũndũ wa thitima ĩno iria ikũre. Ndirisha icio ciothe mũno ahingũre ndirisha ĩrĩa ũriganĩtie nayo, na ũcokie katĩ-inĩ mwena ũmwe. Itĩ no mũrikanie. Wĩ ũraigua nĩ ũkwenda kũgoca Ngai kũringana na gĩtũmi kĩrĩa wona gĩkũrehire gũkũ rĩ, twĩtĩkĩre gũkinyanĩria ũndũ ũrĩkũ. Akorwo nĩ ũnogire rĩ, itua rĩkũ rĩrĩona mwene, githĩ tiguo. Ngai witũ ndakĩmũrathime na mwĩkĩre gabaũrũ. Bwana asifiwe, haleluya. Tũrona ihinda rĩega rĩa gwĩka atĩa, na kũgoca Ngai. Na tondũ mũgate ũyũ nĩ mũnene, mũgũnda wa baba nĩ mũnene, mwathani arogocwo. Mũgũnda wa baba nĩkĩ? Nĩ mũnene.
aruti wĩra nĩ oke ũguo tũgayane wĩra ũyũ wa baba mwathani arogocwo na Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega.
Peperusha. Nasioboka. Peperusha. Nasioboka. Peperusha. Sioboka. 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 Naimana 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 sioboka. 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 Wapisa kwa la vigara kwa Bwana Yesu. Haya wapisa na vigeregere kwa Yesu. Haya inua mikono yako juu. Ruka, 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 ruka. Nasema urukia Yesu. Haya twende, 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 twende.
na hivi. Haya. Luka. Rukia Yesu. Mikono yako juu. Peperusha mikono hii kwa Yesu. Wapi sangwe na vigelegele kwa Yesu. Come on.
Praise the Lord. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Tũkĩigua kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime. Hallelujah. O nĩguo ndeinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyendete mũno na nowe ndĩrĩrĩkagia kũgoca. O nĩguo ndeinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno na nowe ndĩrĩgocaga. Maandĩko makenagia ngoro yakwa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Thaburi 100 tondũ nĩngenaga nĩ Ngai na angenagia ahonoketie na ningetĩkĩra gũkena ndĩ mũhonoku. Jesu akumio ngetĩkia na ngerĩgĩrĩra atĩ kĩgoco kĩu nĩ gĩakinyĩrĩra Ngai tondũ nĩtũrona maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 2 marĩa mararia ũhoro wa Hana hĩndĩ ĩrĩa arĩkirie kũheo kana Samueli. Nĩ kũrĩ na rwĩmbo ainire akiuga atĩ rũhĩa rwakwa rĩu nĩ rwambararĩtio. Arĩa mararĩ a kũheana irio nĩ kwĩyandĩkithia mareyandĩkithia. Akĩgoca Ngai na agĩtũgĩria Ngai nĩ tondũ wa harĩa amũkinyĩtie. Maandĩko ũngĩmathoma nĩ ũkũigua ciana ici Isiraeli nacio ciatũũra ũkombo-inĩ mĩaka 430 rĩrĩa Ngai amakĩririe. Miriamu akĩoya ndarama akĩmatongoria. Nĩ mainire rwĩmbo thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 15 na makĩina rwĩmbo rũu warũthoma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 15 nĩ ũkũigua ũrĩa thũ ciao ciacokirio na thutha na ũrĩa thũ ciao ciarindanirio maĩ-inĩ. Ngetĩkia mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ona ithuĩ nĩ tondũ ũgoci ũrĩa tũragoca nĩ harĩa Ngai atũrutĩte tondũ haha tiho tũrambĩrĩirie tũtoĩ nginya kwĩnyagunyia tũrainaga tũrũgamĩte. No ũmũthĩ Ngai nĩ atũtwarĩte handũ akareka tũmũgoce na roho tũmũgoce na mĩĩrĩ itũ tũmũgoce na meciria maitũ na twamũgoca nĩ tondũ wa maũndũ marĩa atwĩkĩire wega wake ũgatũingĩhĩra. Na ndĩnama atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũndũ wohorwo. Ndĩnama mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũndũ wakĩrio gĩkĩro kĩngĩ. Ndĩnama mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ ndaimono ciombũka. Ndĩnama mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ ikundo cia kundũka. Ndĩnama mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ ũcamba wagĩa naguo tararĩ naguo. Ndĩnama mũthenya wa ũmũthĩ kũgerera kĩgoco kĩu kĩa Ngai nĩ wakĩrio handũ hangĩ. Nĩkĩ ũteiyũkia moko nogoce Mwathani mũgoce nĩ tha ciake no mũgoce nĩ wendo gũtũgĩra nĩwe na gũkumio mũno weyũkia moko nogoce Ngai.
nĩ kũgoca Ngai, tondũ onani nĩ ndaigua nĩ harĩ handũ Ngai angĩria, nĩ harĩ handũ ndaigua nĩ ndatirũrwo, nĩ harĩ handũ ndaigua nĩ ndaingĩrio, nĩ harĩ hinya wa mwanya ndaigua nĩ ndaheo, hinya ũtangĩheanwo nĩ kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ. Maandĩko thĩinĩ wa Thaburia 101 nĩ maandĩko tũĩ mũno na nĩ tũmainaga na rwĩmbo, nĩmo tũgũthoma ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno, nĩ kuonania kĩgoco kĩrĩa tũragoca Ngai. Namba cia gũtara nĩ 720. Maandĩko makaiga atĩa? Anĩrĩrai Jehova na gĩkeno, inyuĩ andũ othe a thĩ. Tungatĩrai Jehova mũkenete, ũkai mbere-inĩ yake mũgĩkũngũyagia. Menyai atĩ Jehova nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire ithuĩ tũrĩ ake, tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, nĩ ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Tonyerai ihingo ciake mwĩna ngatho, mũingĩre nja-inĩ ciake mũkĩmũgocaga na rwĩmbo, mũcokeriei ngatho na mũgathe rĩtwa rĩake, nĩ gũkorwo Jehova nĩ mwega, ũtugi wake nĩ wa tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa. Koguo wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ wa tene na tene, na nĩ ũtugi wake nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa. Twerwo tũinĩre Jehova tũkenete, tũingĩre nja-inĩ ciake na rwĩmbo, na ũguo nĩ twĩkĩte twĩ nyũmba-inĩ yake. Ihinda rĩrĩ rĩa hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ twerwo tũke tũgĩkũngũyagia, na kwoguo ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ ũnyite igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho, o ũguo wamũinĩra ũkenete, ũke ũgĩkũngũyagia, ũre mũrehere ngatho na indo iria kũrathimĩte nacio, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene, na wega wake wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa. Jesu akumio. Haleluya. No ũtanaigua akenera Ngai akĩina? Ithuothe nĩ twakena tũkĩina, o ũguo twakena tũkĩina, tũke tũgĩkũngũyagia na igongona citũ cia magongona maitũ ma gũcokeria Ngai witũ ngatho, tondũ nĩ maandĩko make matwĩra, na kiugo gĩake nĩ gĩtheru o tawe mwenyewe. Haleluya, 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 haleluya. Tũngĩre kĩgongona-inĩ tũkĩrehe indo citũ na ngatho, tondũ Ngai nĩ atwĩka wega. Tũngĩongerera makĩria ma hau tũngĩkorwo tũkĩhĩtia, tondũ Ngai nĩ atwĩka wega, nĩ atũrathima, nĩ atũingatĩra thũ iria iratũteng'eragia, nĩ atwĩka maũndũ mega na motugi twĩ nja-inĩ ciake na twĩ nyũmba-inĩ yake. Na ũrĩa ũrerorera namba citũ nĩ ũgwĩkĩrĩrwo hau, nĩ tondũ wa kĩgoco kĩu ũgĩsupport nĩgetha gĩthiĩ na mbere. Namba cia akaunti ya kanitha nĩ ũkwandĩkĩrwo hau screen-inĩ wone. Namba cia bishop nĩ ũgũciona hau gĩcicio-inĩ. Namba cia bishop witũ Lecho Kuria nĩ mũgũciona hau. Mũke na mũrehe indo cianyu mũkenete, tondũ nĩ Ngai wendete gũtwĩka maũndũ maya. Ndatũire tana thũ ciakwa cianyona, kaĩ ũrokagĩra ndikĩriganĩrwo, wandirikanĩire kuga nĩwe Imanueli wa Ngai, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Ndatũire tana guoya na iromo nĩ gũgũtha, thũ ciakwa cianyona niĩ cikanjũria, kaĩ ũrokagĩra ndibei tene atĩ ndingĩriganĩrwo, wandirikanĩire kuga nĩ wega. Nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Kĩai tũrũgame na igũrũ. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ,
nĩ twambararia rĩtwa rĩaku we kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ. Baba, nĩ twatonyera ihingo-inĩ ciaku twĩna ngatho na indo citũ iria ũtũhete Mwathani. Twatonyera ihingo-inĩ ciaku twĩna ngatho na mĩgambo ĩrĩa ũtũhete Mwathani. Twatonyera ihingo-inĩ ciaku twĩna ngatho na mĩĩrĩ ĩrĩa ũtũhete Mwathani. Twakwambararĩria moko marĩa ũtũhete na ngatho twĩ mbere-inĩ yaku Mwathani. Nĩ thengio nĩ gũtuĩka maũndũ mega na ũtugi. Thengio kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Thengio nĩ twakwĩnyihĩria ihinda rĩrĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Thengio nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Twakwambararia na twakwĩnyihĩria Mwathani nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya mũingĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, haleluya, haleluya. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ngũhoya atungatĩri arĩa matũcereire moke matũgeithie. Atungatĩri arĩa megũkũ moke matũgeithie, akina Apostle Ruben, akina Monica Kuria na arĩa angĩ othe megũkũ moke matũgeithie. Mahũrĩre irũhĩ. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor Mercy Maina. Na murata mwende aranjĩrire ngamũririkanagia Maina nĩ baba ti mũthuri. Mũtume application. Ũndũ ũcio nĩ mwega. Nĩndakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ gatagatĩ-inĩ kanyu ũmũthĩ. Na ndaigua ndathimĩkĩte nĩ gũkorwo tũkĩgoca twĩ hamwe. Mwamũkĩre ngeithi cia Pastor Maina na kanitha wa Thika, na Ngai wa muoyo amũrathime. Haleluya. Bwana asifiwe. Rĩtwa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩndakena mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũgoca Ngai. Mwathani akumio. Njĩtagwo mũtungatĩri Jeremia na Kristo wa Ngai mũrĩithi na mwonokia wa muoyo wakwa. Mwathani akumio. Amu kũgoca Ngai nĩ kwega. Mwathani akumio. Kũgoca Ngai nĩ kwenyanyagia irĩma. Nĩ ndirikanaga na ngĩhũra ngita ĩno. Daudi rĩrĩa ahũraga kĩnanda, roho wa Saũlũ rĩrĩa wamwarahũkagĩra, Daudi ahũra kĩnanda, roho ũcio nĩ kũhorera wahoragĩra. Mwathani agocwo. Nĩ njũĩ ngoro cianyu iria igũkĩte ina mathĩna nĩ ũndũ wa kũhũra kĩnanda nĩ icokete thayũ. Haleluya. Ũrĩa ũgũkĩte aritũhĩirwo nĩ njũĩ ndegũcoka ũguo egũkĩte. Mwathani akumio. No gĩkorirwo wĩna ngoro nyũmũ. No Ezekieli nĩ erirwo Ngai oigire atĩ we nĩwe minjagĩria ngoro ya mũndũ maĩ matheru, ngoro ĩrĩa ĩkomete ta mahiga ma nyaigo marĩa maragwo reri-inĩ, makororwo ciugo cia Ngai kona ha gũikara. Mwathani akumio. He maandĩko me atũmwo 17 na nĩ mangenagia mũno. Moigaga atĩrĩrĩ, Paũlũ itũũra rĩa Athene rĩrĩa aceranga gũkũ agĩthiĩ agĩkora athuri, akĩmoria athuri aya a Athene, nĩ ndĩrona nĩ mũrũmĩtie maũndũ mũno ma ũndini, nĩ tondũ rĩrĩa ngumagara gũkũ ngĩthiaga gũkũ nĩ thire ndakora rĩrĩa ngũceranga gũkũ ngĩroraga maũndũ marĩa mamũrĩtwo manyu ma ihoerwo, ndona hena kĩgongona kĩmwe kĩandĩkĩtwo gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai ĩtoĩyo. Mwathani akumio. Ũndũ ũcio nĩ ngeragia gwĩciria ũhoro wa andũ a Athene. Andũ acio matioĩ ũhoro wa Ngai ũyũ tũragoca mũthenya wa ũmũthĩ. Mahoyaga ngai cia mahianano cia gũcongwo cia maiga na maũndũ marĩa mothe mathondekaga ngai ciao. No nĩ harĩ ũndũ wa maiguithĩkĩtie thĩinĩ wao atĩ kwĩna magĩaka kĩgongona matekũmenya nĩ kĩ maraka. Mwathani akumio. Ũndũ ũcio nĩ ngeragia gwĩciria mũno ũhoro wa andũ acio makaga kĩgongona makĩa ngai ona matoĩ. Mwathani akumio. Na magĩaka rehero Paũlũ umĩcumarĩ kĩ magĩaka kĩgongona ta gĩkĩ magĩcoka makiumagara matiamenyaga maka kĩgongona gĩakĩ.
Mwathani akumio tondu moe ngai cia mahiga iria mahoyaga cia miti cia betha cia dhahabu no kigokona ku makira matiamenyaga ni ngai uriku makira. Mwathani agocwo. Uguo ni ngeragia gwiciria uhoro wao na ngageria gwicurania uhoro wakwa na waku we. Mwathani akumio ni tondu kigongona giki orona giakitwo haha kigongona giki gituikaga kigongona kiamurwo ni undu woguo twagoca na mahoya maria igongona riri aurutaga nimo mamuraga kigongona giki. Mwathani akumio ino no nyumba yakitwo magiaka akibishop agitumana akiruta wira munene wa gwaka nyumba ino no ni irabatara kwamurwo na igongona tariri turaruta. Mwathani aguco athaici giki no gicenjie rucio gituika kirabu na kirutirwo magongona make ma kirabu no kwamurira ngai kigongona na riu ndirenda kwaria horo wa kigongona kia ngoro yaku. Mwathani akumio hihi kigongona kiu wakite kia ngai ito iyo. Mwathani agocu ni magongona mari kurutagira kigongona giki tondu giki mwiri uyu ni kigongona ta giki no igongona riria rutaga thiini waku ri nirio riamuraga kigongona kiriku kiu. Mwathani akumio ngoragwo gutiga na umenye ni kigongona kiriku wakagira ngai thiini waku. Amen. Urira Jesu ituruhi Pastor Irungu ngiri haha geithie kanitha Apostle Ruben na Pastor Monica no mutumanire tutikuma haha. Amen. Mwathani agocwo. Ngai akumio njiko guo kono wagoca Ngai. Hallelujah. Ni ndiona nginya Pastor Dan ne guku. Pastor Dan wa Theophilus Jathaini guku na aria ngimeku gugu gukai haha mbere ni nyumuretwo tuthiri ndungata ya Ngai wira no horo wa gwathika na niguo turithetwo maita maingi kamurenda kurema umuthi. Mwathani agocwo mahoro mayo magiuka. Haleluya. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri, wapigie makofi wakikuja. Haleluya. Ithe ndungata cia Ngai ejui ni manogete matindo tungata-ini. So pastor ukire kedinyie tu ndimae kanya mbere. Amen. Mwathani agocwo. Haleluya. Kanitha wa Ngai, Jesu ni muhonokia wa ngoro yakwa na nyendete Jesu Kristo ni undu wa kuhonokia. Muthenya wa muthi ndiuma guku nikio ndihithite na kuria uguo no nyuma handu kigongona-ini o gia Theophilus Church kundu gwitagwo Mutaria niko tuma na Pastor Bishop Caro tukiruta o wira wa Ngai. Praise the Lord. Koguo ndikurite na uru tuma wira-ini wa Ngai na Ngai witu amurathime muno na Jesu Kristo ni Ngai. Amen. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi ito Monica wa kuria ndi muhonoku na Kristo wa Ngai ni muhonokia wa ngoro yakwa idatindo utungata kuri itura ria Theophilus Church 44 Ithurai 44 no haha no gutuma utungata hamwe na our mom Reverend Rachel. Koguo wa muya murathime nyuma riko ni ndigacaiga kwa ndirerugira cai ngorire uthirite riu ni cai ndirerugira kuria ndigetigire mukuru no nginya ingikarire na mnya watho number 1 ndungiuma anene akumata ume koguo ndakora cai hatire oniguo ni sawa. Koguo ni mukuhe kanyamu ni undu wa kuruga nyinukie ka ni undu wa derefora. Asanti. God bless you. Eto Pastor Kijana tuendana na Pastor Kijana ni tondu turereirwo kigongona-ini giki nake na Ngai agatukinyia level eo ehokeirwo 44 niwe wi kuu na nitui kanitha wa 44 wi guku ithe tiguo andu akanitha wa 44 ya guoko iguru rwama na iguru mundu akanitha wa 44 rugama iguru mutigatigithirie kuura rui maikara thi niguo taro cio muriganitie no 44 ucio ikarite thi ucio ikarite thi akonu wa 44 mukunye Mwathani ucio ikarite thi eni Mwathani agocwo. Amen. Nitukenaga ni inyuĩ na nitumwendete. Mwathani agocwo. Ria tumuonete nitukenaga pastor
tondu na ithu tutie twoka kwanyu mugatuthinekania na kuja. So you are so much welcome. Na nĩ njũĩ rĩrĩa rĩothe wanakorwo gũkũ nĩ thiao tungata-inĩ wa Maritha. So nĩ tũĩ ũtungata ũrĩa ũtungata hau. Ngai akũrathime, karai thĩ na Ngai amuonekanĩre na mũtuge na ũtugi wa magegania. Andũ a Thĩka nowe uma kuo, andũ a Thĩka rũgamai. Ĩni andũ a Thĩka okai haha, mauma haraihu nĩ tiguo. Andũ a Thĩka okai na ihenya. Amen. Ndeta andũ a Thĩka tondũ rĩrĩ kanitha ũcio ithuĩ ndũrona nĩ mũnene, nĩ mũrũgamĩrĩre ndũkĩgeithie kanitha. Okay, Bwana asifiwe. Haleluya. Rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goci. Bwana asifiwe. Tuhũrĩre Jesũ rũhĩ rwega. Amen, amen. Ngai wa moya mũrathime na atuĩke wa kũmwĩka wega. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Monica. Ndĩ mũhonoku. Jesũ nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Bwana asifiwe. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩa Njatha-inĩ na ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Bwana asifiwe. Gĩkĩ nĩ gĩthima kĩrĩa tũkaga kũnyuĩra maĩ, ngoro citũ ikainũka ihũnie, ngoro citũ cikoinamĩte tukainũka cinamũkĩte. Bwana asifiwe. Woka thĩinĩ wa gĩthima-inĩ gĩkĩ ngoro yaku ĩtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro wĩinũkaga wĩna kĩĩrĩgĩro. Bwana asifiwe. Woka thĩinĩ wa gĩthima-inĩ gĩkĩ ũteng'eretio nĩ maũndũ wĩinũkaga wĩna wĩra mwerũ. Bwana asifiwe. Ngai wa muoyo angĩra ũtũteithia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũkĩruta na kwĩrĩgĩrĩra Ngai ona kũmwĩhoka mũno makĩria. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twĩhoka Ngai wega wake nĩ ũtuĩkaga wa gũtũigana. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa twaigua ta ngoro citũ ciagĩte thayũ twĩhoka Ngai, Ngai ũyũ nĩ atũheaga thayũ. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa twaigua ta tũnyihanyihĩirwo twĩhoka Ngai ũyũ nĩ atuĩkaga wa gũtũkĩra na agatuĩka ũteithio mũnene thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe. Ũguo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ingĩmũmĩrĩria kaba kwĩhoka Ngai na kũmwetagĩrĩra mahinda-inĩ marĩ mothe. Bwana asifiwe. He mũini wa rwĩmbo rainie rwĩmbo rangenia mũno, araugire atĩ ũyũ nĩwe rĩtwa rĩake nĩ Jehova mũnene wa ita, njĩra iria we ageraga itingĩgereka nĩ mũndũ. Bwana asifiwe. Ona mawĩko marĩa wekaga matingĩhota gũtarĩrĩka nĩ mũndũ. Bwana asifiwe. Ũguo mawĩko marĩa gũgwĩkĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tondũ nĩ ũkire kũmũrutĩra igongona rĩa kũmũgoca na kũmwambararia matigũtarĩrĩka nĩ mũndũ wa thĩ. Bwana asifiwe. Ũkũinũka wĩihũrĩrĩirwo Ngai witũ ena hinya wa gũgwĩka maũndũ mothe marĩa ngoro yaku ĩrirĩirie na marĩa ngoro yaku ĩbatarĩte hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Mahũrĩre irũhĩ rwega. Amen. Tũcoke tũmatũme ngeithi kũrĩ pastor wa Thĩka. Mũthiĩ mũtũgeithĩrie pastor mũno, mwĩre nĩ tũmwendete. Bwana asifiwe. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩwe wĩikarĩte thĩ hau. Mũndũ wothe wĩikarĩte thĩ hau na ũrĩa ũngĩ ũratwĩrorera, Mwathani agocwo. Niĩ hakwa ngacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa o ũmwe witũ woire kanya gake gũkorwo anyitanĩire na ithuĩ ũtungata-inĩ wa kĩgoco kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ mahinda marĩa ũtungata ũrarekereirio ndũrarekereirio mũndũ ũmwe ike, Mwathani agocwo, no Ngai ararekereirie nĩ tondũ waku na nĩ ithe tiguo. Na nĩkĩo Ngai atũrekereria kamweke kega. Kana ndũnakena? Niĩ nani ndagĩkena. Niĩ mũkenu makĩria manyu kuona mũiyũrĩte gũkũ ũguo. Ndĩrera Ngai nĩ agĩrĩire. No ngwendaga kũgĩa kĩrĩko na inyuĩ. Twĩkoragwo gũkũ wiki ya gatatũ pastor. O mweri Mwathani agocwo. Twĩkoragwo kũ Sunday ya kaigana. Koguo o mweri wa mbĩrĩria ũgatara Sunday ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ. Twĩkoragwo na kĩ? Sunday ya kerĩ he mweri tũkoragwo na kĩ? Ĩkoragwo kũ? Wow. Ni kĩndũ kĩmwe kĩngenagia na Theophilus na kĩogiwa ndikauma. Mathomithio ũndũ maticoka na thutha. Mwathani agocwo. Nĩndĩraigua ndĩreka ũguo makarigwo ndauga. Andũ angĩ makarigwo ndauga atĩ. No makamenya harĩa harabatara gũthonde
tondu Githurai 44 nine niguo pastor wa 44 aratwirire na ndiretikania nake uguo. Ona Njathaini ingikwira kanitha wa Njathaini kiri nene na ina kanitha nyingi, no ni tubatie ku differentiate. Turaririria uhoro wa exactly. Koguo riria ku describe kana kwaririria kanitha wa Githurai 44 Njathaini kiria Theophilus ugakoragwo we specific. Mwathani agocwo nigetha ndugakihinge mundu ithe tiguo, tondu andu a Ngai ni uthe gwikiugo ngiario ona ungitwara igoti-ini ukaremwo gwithitura. Mwathani agocwo tondu ndurikitie sentence yaku. Mwathani agocwo na ni wega twaithia na utheri. So nie ni ngenete muno twina timu yakwa na njuge Ngai amarathime onao ni marutite wira munene kwirutaniria. Inda riu ni njui wiki yothe tukoretwo na tugibanga haha na hari uguo, na Ngai witu no mwega. Ni ndagocera Ngai undu umwe gutigirira wira wake ni warugama, tondu nyungu ya Ngai ndiri yaga muteng'uri. Tarekei ndimwe wira muthenya wa Thursday pastor twirigaine nawe Sunday, andu aria mari fellowship guku mangikuhe uhoro ungiugire kigoco tutigeke Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Ni ndiahotaga kurugama na maguru maya makwa. He mundu ahurire Mr. Juguna ahurire thimu akinjira brother uria Neira arahuragira Neira, I think Neira akinjira nake uria gwagithii no mwiri wakwa uria ndiraigua ona ndiramwirire tahurira andu acio angi tondu ndirari thi, no Ngai ni atumite nyungu yake iki atia iteng'urwo. Mwathani agocwo. Koguo we waga kuruta wira ta maka Ngai ndariaga matigari ma kuruta wira wake. Bwana Yesu asifiwe. Nawe waikara uria Ngai arenda uguo ona totangihota gwika niguo Ngai egugutua wike. Bwana Yesu asifiwe. Koguo nie ni ndirenda gwitikia kugerera kigoco-ini giki. Nie ndiyo thihinda rigana atia ndiwikite ati ni ndiramutongoria haha. Mwathani agocwo. No ni njui atiriri no ko ni ugatigwo haha nie ngithie kugoca Ngai kuria US tondu nie ni ndirathii. Bwana Yesu asifiwe. Nie ni ndireka atia ni ndiratuire hindi turerana na ndugu yakwa haha ndikumwira ni iriku. Mwathani agocwo. Uku kwa Jesu witu ndikau no ni menyete undu umwe to haha Njathaini ha Jesu witu ona US no kwa Jesu, ona United Kingdom no kwa Jesu. Mwathani agocwo. Niki kingi gwitigira ni githomo maeni maku ndiramenyire thiri giki gitiandikirwo kwa mundu gikunjo. Mwathani agocwo. Bishop ajirire muthenya umwe haha kihunjiria ni njugaga ni hunjagirio. Mwathani agocwo ati muthungu oka guku ndari ahunjiria na Gikuyu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mimi niende kwake nikamhubiria na Kizungu? Bwana Yesu asifiwe. Na kama Mungu atataka nihubiri na Kizungu, that's what I will do. Bwana Yesu asifiwe. Tondu ni aragaruranirie nime. Mwathani agocwo. Ciana anabii ake marajia kwaria ruga cia andu angi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ta imagine ngiaria Kinjaru na ningukiaria umuthi uyu ni urana ndathi kwi Muikamba ni ndingirarira, ndathi kwi Mumiru ndingirare, ndathi kwi Muku ndingirare, korona ta ndatigia ruga cigana ndie ndirakura. Bwana Yesu asifiwe. Na turagiikara miaka miingi nie nawe. Hallelujah. Koguo ndigocagira Ngai na kou na akambarariria Ngai guku Ngai witu agatugira ni tondu ni mwihokeku. Bwana Yesu asifiwe. Koguo tunyitanire tugwatanie ruku mwaki uthege andu 44 twi hamwe. Praise team ya 44. Mwathani agocwo. Ni njui ni mwendete kugoca. Hallelujah. Na gwakinya ni guthathaiya ningi hau mutire ithe ona ithu tutire ithe no ithu ni tuthia mabuku-ini riu ni tuthia rimwe tuga Mwathani agocwo. No ni tondu wa Ngai maundu mothe no nginya mariagire ithe tiguo
nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. So nĩ ngenete pastor wakwa ngenyiha mũno nĩ gĩtĩo kĩu na gũtwĩhokera ũtungata na gũikara tu hau tu mũgatuonera kamweke. Njokie ngatho na njĩra nene mũno. Gicoka introduce timu ĩyo ĩngĩ na itana introduce timu pastor ndũkĩnjĩtĩkĩrie tu hanini tondũ no korwo rĩrĩ nĩ tũra invite andũ kĩgoco-inĩ toko kwĩna aini megũkũ mũndũ ainĩte nyĩmbo ciake. Tarĩu niĩ ndĩ na my sister waigua ngĩaria ũguo yanagĩria kayo tiga gũikara thĩ. Nĩ ngugĩte nĩ ngũmahe ndagĩka 5 tondũ kwĩna nĩ tũkarahũra Saturday. Kwĩna kĩamũro kĩa mũkũrinũ wa Theophilus Church Ngoigwa Saturday. Koguo your sister ithe ti mũkũrinũ mũtigĩũke mũtũinĩre hanini mũtuanĩra tũkarahũra Saturday. Amen. Jerry akorwo hau aneane rwĩmbo rwake harĩa. Sijui kama Emma ameenda apeane wimbo yake. Tufanye introduction haraka haraka. Upeane pale kwa DJ ndio tufanye introduction haraka haraka. Si unasikia dakika ngapi mmepewa? Na ni njoo ni muwe gwĩbanga airetu mtiandũ wako lehe kadire. Bwana asifiwe. Na ikowe hauna ni wĩinĩte wa Jatha. Bwana Yesu asifiwe. Mama Jatha ako huku? Jatha tuheane rwĩmbo ndĩenda mũndũ tondũ nyĩmbo ici gũtambũrũkio na gĩbungo. Bwana Yesu asifiwe. Nigetha waigua rwĩmbo rwaku ũkarũgama na ithuĩ tũrũgame na igũrũ nigetha tũmanyitĩre. Ithe tiguo kana tiwe kũnyitĩra iheo ici ithe to citũ na nĩ cia kũgoca Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Koguo akorwo wĩ hau na wĩ mũini neana rwĩmbo rwaku ha ndũkauga niĩ nĩ ndakũhingĩre kana ndakũbagua. Bwana Yesu asifiwe. Muthenya wa mũthĩ nĩ wa kĩgoco. Nĩ njũĩ nĩ gũkoretwo na mbara mũno mũrauga mũtiraheo nyĩmbo kanitha-inĩ nĩkĩo mũrathiĩ kũina na kũu. Gũkũ gwitũ nĩ tũheanaga nigetha ndũgathiĩ gwetha mũtukwa Ayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Kana na kũu Babylon. Mwathani agocwo. Ĩni niĩ ndĩraugire ona niĩ ndĩaragia ũhoro wa ma tondũ nĩguo ndutĩtwo na nĩguo wĩkĩrĩtwo thĩinĩ wakwa. Bwana Yesu asifiwe. Koguo ũhoro wa gũthiĩ kwarĩria maũndũ mau mangĩ na kũu ndũgathiĩ kuga nĩ tũkũimire kamweke. So akorwo nĩ rwaneanwo nĩ twĩkĩrĩrwo na ihenya. Ngai amũrathime. Ndamũgeithia na ngeithi wendo wa Mwathani mũrĩega rĩngĩ. Nyone wendo wa Kristo. Ngai wa moyo mũrathime na mwĩke wega. Njĩtagwo Ruth Njeri wa Kĩrago na rĩo rĩtwa rĩa usanii njĩtagwo Ruth Kirash. Kirash nĩ Kĩrago ngeheria GU ngekĩra SH. Ngeinaga ndĩ mũhonoku na nyinaga nyĩmbo cia kũgoca watheru. Ngai akumio na ngiuga ũguo ndiĩtigagĩra nĩ tondũ twaga kũmumbũra gũkũ thĩ onake nĩ ageka atĩa nĩagatũconora ithe tiguo. Toguo tũmumbũre thaa ici nyinaga rwĩmbo rũretwo tũmũgoce na ndĩna rũngĩ rwĩtagwo wĩira wa rũciũ na ndĩna rũngĩ rwĩretwo kahinya tondũ tũtianakorwo na hinya tiga nĩ kahinya kau tũkoragwo nako kanini twetĩkĩra gũkinya ikinya Ngai agakinyũkithania na ithuĩ. Ona tiga Gideoni thutha wa gũkorwo ahotereirio nĩ Amaleki na akiona andũ aya nĩ mekũmanina we mwenyewe nĩwe woire ikinya agĩthiĩ na akĩhitha nĩ kwĩhitha ehithire nĩgetha ang'ethanĩra na Amaleki na nĩgetha ahote kũgetha ngano. Toguo tiga nĩ ikinya oire tiga nĩ kahinya kau amenyire ithe witũ amũhete ũma na kĩhoto nĩ mangĩahotereirio. Toguo kahinya kau wĩnako kanini ĩtĩkĩra tu gũkahũthĩra na nĩgetha ithe witũ onekane. Gatikwonekana rĩrĩa wĩikarĩte nduma-inĩ, gatikwonekana rĩrĩa ũroneka atĩ nĩ ũhotereirio atĩ ndũgũkinya ikinya. Nĩ thutha wa gwĩtĩkĩra we mwenyewe gũkinya ikinya nĩgetha mũkinyũkithanie na ithe witũ. So gwĩkĩrĩrwo rwĩmbo rwa tũmũgoce na ngwĩhoya mũkĩre tũkĩine twĩ hamwe. Acio angĩ nĩ mathiĩ. My sister etagwo Emily na ucio ũngĩ etagwo Pesh na kana kau kangĩ kanini kauma na nguo ya golden getagwo Riz Wonderful nĩ kama my brother wa Pasire na ko karĩ ona rwĩmbo. So nĩ family kĩrathimetwo na tũgakenera Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. So DJ angĩkorwo nĩ wonete rwĩmbo rũu njugaga ithe witũ nĩ ekire maũndũ marĩa mothe ekire
no rugoco ndahotire kwigoca. Ngai akumio. Toguo hindi no twina nyama njigu, hindi no uraigua wina hinya wa kugoca Ngai, ikaga undu ucio wiyendeire. Toguo nie ndatua ni kugoca Ngai, ndienonaga na ndiroraga ucio ngi, tondu turerirwo twike maundu maria mega kana tugocithie Ngai o riri twi muoyo, tondu wathi ukiri-ini no ngau ukigocagwo. Asa toguo ihinda riri wina hinya, ihinda riri uraigua wina mefarita, ni twitikire kugoca watheru na tumugocithie. Ngai akumio, tondu tureka maundu ma kugocithia nduriri. Ngai akumio, nie njugaga ndinagira andu, nyinagira Ngai the witu uria wi iguru. Ngai akumio, wana keinwo na andu manaina na emu nyingi, ringi ni mainaga nigetha magituike celeb, ringi ni mainaga ni undu wa mbia. Ngai akumio, no ungiina emu yaku na purpose yaku ikugoca ithe witu, ugoci-ini ucio Ngai ithe witu ni arionekanaga. Ngai akumio, Ngai ahe ugoci. Ni njaragia no ndikiaragia uguo muno. DJ nwarona volume weridia karohi gaku uguo. Nikonete Jehova, nikonete mutumire wakwa, nikonete Jehova, nikonete mutumire wakwa, nikonete tumuase madivido, tumuase desione kadoni mwena, tumuase madivido, tumuase desione kadoni
gushare na gucomment na hatire kindu guchanjwo. Ngai wa moya murathime na mwike wega. Ni ndathire handu na mutumia agiuka na thutha wa guka agitwariria na tukiina muno nake tondu twakirio kigoco-ini na tuikarite oguo. Mutumia ucio he kiugo augire na kiugo kiu gigeria gwiciria uhoro wakio na ndionire anja o nginya riria njukire kundu guku ndagia na anja. Ngai akumio na kiugo kiriugire augire ndaigua ndamwenda o nginya riria njukire kundu guku ndaigua ndamwenda. Ngai wa moyo murathime. Amen. Ucio ngi na ihenya DJ nigetha nake ukire aigua rwimbo rwake na ihenya. Ndĩrenda twĩke na ihenya.